Emilio Stanley Mwai wa Kibaki aciarirwo tarĩki 15 mweri wa 11 mwaka wa 1931 na arĩ mwana wa kĩhinganda wa aciari ake arĩa marĩ arĩmi matarĩ na hinya mũingĩ ihinda-inĩ rĩu na maikaraga mwena wa Gatũya-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Kibaki ambĩrĩirie gwĩkũranĩra na kuonania njata ya mũtũrĩre wake arĩ o mũnini na mwaka wa 1947 nĩ agĩire na kanya ga kũingĩra thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Mang'u kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na mwaka wa 1951 agĩthiĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Makerere bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa athomeire maũndũ megiĩ wonjoria na ũteti. Thabarĩ yake ya gĩthomo ndamĩtigĩire hau amu mwaka wa 1955 athire kwandandũra ũgĩ wake wĩgiĩ wonjoria yunivasĩtĩ-inĩ ya London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Thabarĩ ya mũtũrĩre wa kĩũteti wa Kibaki yanjĩrĩirie mwaka wa 1960 rĩrĩa atigire wĩra wa ũrutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Makerere na akĩingĩra kĩama-inĩ gĩa KANU na thutha wa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi mwaka wa 1963 Kibaki nĩ atuĩkire mũmbunge wa Makandara gĩcigo-inĩ kĩrĩa ihinda-inĩ rĩu gĩetagwo Donholm. Mwaka wa 1965 Kibaki nĩ aheirwo wĩra wa gũtuĩka minista wa wonjoria mbere ya acokete gũtuo mũnini wa president mwaka-inĩ wa 1978 rĩrĩa Daniel Moi oire wathani arĩ president wa kerĩ wa Kenya. With the desire of the majority of Kenyans for genuine democratic change. The key element in the fulfillment of this desire, and indeed in the democratization process, is the holding of free and fair elections. Thigithigi cia kĩũteti ũtongoria-inĩ wa Moi ciacũngĩrĩirie Kibaki ehererio mahinya ma gũtuĩka mũnini wake mwaka wa 1988 na Josephat Karanja akĩamũrwo ona gũtuĩka Kibaki nĩ aheirwo wĩra wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ. No ngucanio ici nĩ ciathire na mbere na gũcũngĩrĩria gatiba ĩcenjio icunjĩ imwe na gũkĩhingũrwo mweke wa kũgĩa na ciama nyingĩ bũrũri-inĩ mwaka wa 1992 na ihinda-inĩ rĩrĩ Kibaki athondekire kĩama kĩa DP kĩrĩa ahũthĩrire kũng'ethanĩra na Moi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũcio na kĩa mwaka wa 1997 no ndahotanire na agĩtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Democratic Party believes that Kenya must regain its lost good name. Mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2002 Kibaki nĩ anyitanire na ateti angĩ hamwe nao arĩ nĩ Raila Odinga, Charity Ngilu na Michael Wamalwa na magĩthondeka ngwatanĩro ya NARC na Kibaki akĩrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũcio kũrĩa ahotire na agĩtuĩka president wa gatatũ wa Kenya. Rungu rwa ũtongoria wake bũrũri nĩ wagĩire na mogarũrũku maingĩ marĩa marahũrire wonjoria wa bũrũri na rungu rwake Kenya nĩ yageririe gũcenjia gatiba ya bũrũri mwaka wa 2005 ona gũtuĩka Akenya arĩa aingĩ nĩ mareganire nayo. The Electoral Commission therefore declares Honorable Mwai Kibaki the President of Kenya. Igeria rĩa Kibaki kũiyũkia gĩturwa kĩa wathani wa itĩna rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2007 nĩ rĩagũmĩirwo nĩ ithagathago cia ngũĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ Kibaki arũgamĩte na kĩama gĩa PNU akĩng'ethanĩra na Raila Odinga wa ODM na kĩhonia kĩa ngucanio ĩno yarĩ nĩ kũmbwo gwa thirikari ya ngwatanĩro Raila agĩtuĩka prime minister nake Kibaki arĩ o president. Ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa ngũĩ cia ithurano gatiba ya bũrũri nĩ yacenjirio mwaka wa 2010 na ĩkĩhetũkio kũgerera referendum na tarĩki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2010 Kenya ĩkĩgĩa na gatiba njerũ. Tarĩki 6 mweri wa kana mwaka wa 2013 Kibaki nĩ aneanire matamu ma wathani kũrĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto na ihinda-inĩ rĩu wonjoria wa bũrũri wakũraga na gĩcunjĩ kĩa 7.1 harĩ igana naguo thirĩ wa bũrũri ũkĩrũgamĩra ciringi tiririoni 2. In the able leadership of President Uhuru Kenyatta and Deputy President William Ruto, Kenya has a dynamic duo. Kibaki nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matungatĩire mbunge ya bũrũri kwa ihinda iraihu, kuona nĩ atungatĩte ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 50. Kibaki ahikirie Lucy Muthoni mwaka wa 1961 nginyagia gĩkuũ gĩake mwaka wa 2016, na hamwe nĩ marĩ na ciana inya iria nĩ Judy Wanjikũ, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony Gĩthĩnji. Kibaki akoretwo atekwĩyumĩria mũingĩ-inĩ na njĩra nene kuma eherera ũtongoria wa bũrũri, ona gũtuĩka kwambĩrĩria mwaka wa 2016 akoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ, na riboti ciake arĩ thibitarĩ cikeyumĩria mahinda kwa mahinda nginya gĩkuũ gĩake kwanĩrĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Kibaki akuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91. Andũ-inĩ a Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.